Nĩ gĩikaro kĩnene kĩa rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ Nairobi, kũrĩa gavana wa Migori Okoth Obado agwĩkinyĩtie thutha wa gwathwo gwĩka ũguo nĩ maabitha a ũthuthuria kumana na gĩkuũ kĩa mũrutwo wa Rongo University Sharon Otieno. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩake rĩa kerĩ gwĩkora moko-inĩ ma maabitha a ũthuthuria thutha wake gũkorwo nĩ arĩ na gĩikaro ta gĩkĩ mwena wa Kisumu. Na thutha wa kũhũngwo mahũri kwa ihinda, Obado aikio ngono na ahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Cliff Obeta nĩ wakiri wa Obado. Came with that confidence and we knew that they were going to really follow the process and think it over. They have asked us for a further statement. We made a further statement. Before they can even consider what we have said in the further statement, before they can even look at it and go and confirm the details, they arrest him. Are they really being honest? Let us wait and see. Obeta nĩ augire nĩ meharĩirie gũgathiĩ igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ kiumia twerekeire rĩrĩa Obado atanyĩtwo gũkahingũrĩrwo thitango ya kũũraga. In any case, if they have decided that Monday we are going to court, we shall go to court, we shall defend the case. But I tend to think that today the director of CID should be ashamed. The director of public prosecution should be ashamed because they know they have nothing, but they want to just push a process forward that is not there. It is unfair for him, for the prosecutor, for the governor, his family, his children, and the confidence of the public in such a case. Thikũ igĩrĩ hetũku ekwĩrwo erĩ arĩa marakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũrutwo ũyũ nĩ makinyirwo igoti-inĩ rĩa Kisii, no na kũrĩ ũguo igoti-inĩ rĩathanire ekwĩrwo aya mahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Keroka nĩguo maabitha a borithi mahote gũtabania ũthuthuria Baranginyo. Aya erĩ arĩa nĩo Caspar Ojwang Obiero na Elvis Okoth Omodi matiaheirwo mweke wa gwĩtetera thutha wa mwena wa thitango kũria ekwĩrwo aya mahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Keroka kwa ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo mahote gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru. Kũrekwĩrwo atĩ Obiero nĩwe warĩ mwene ngari ĩrĩa yahũthĩkire kũnyita Sharon mĩgwate, nake Omodi nĩwe warĩ ndereba wa ngari ĩno. Gũkinyanĩra na rĩu ekwĩrwo atano hamwe na Obado nĩo marĩkĩtie gũikio ngono kumana na kũũragwo gwa Sharon Otieno. Nĩ njũragano ĩna kĩriga nĩ ĩrĩa yatigire bamĩrĩ ya Sharon Otieno ĩna kĩeha kĩnene, gũgĩtanywo ũthuthuria ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtabanio nĩ ũgũciara matunda na arĩa maũragire Sharon maikio ngono na kĩhoto kĩoneke. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.